no nĩ nyonaga atumia nĩ matũhĩngĩcaga hau hanini tondũ rĩrĩ no kũria agĩkorwo mũndũ nĩ ekuire ruo rũnene ũguo rĩ acokaga gwĩka atĩ kangĩ gake hau nĩ muone kĩrathimo gĩa gatatũ nĩ kĩa mũthuri harĩ mũtumia wake. Mũthuri nĩ arĩ kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wake. Naguo athuri arĩ othe meha aragia kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia waku. O ũrĩa wothe ahana we aragia kĩrathimo nĩgetha Ngai akamũkinyĩria kĩrathimo kĩu. Kĩrathimo gĩa kana. Karibu sana. We no warie ihinda inene nene. Ai karaithi. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Bwana asifiwe. Ukĩte nĩ ũndũ wa kũrũ. Thank you mũno Bishop. Thank you Bishop and the clergy. Ruth. Tukĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Ruth. Anjĩtagwo Wang'ombe nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ. Ũyũ nĩwe tũmĩte tũke gũkũ. Rĩu tigarai na maũndũ macio mangĩ. Mũrata witũ mũno na nĩkĩo tũkire nĩgetha kwanza tũmwĩre happy birthday baby girl, and we are happy nĩ tondũ waku gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna mũtumia wakwa na ndĩrona mũndũ wothe ararũgama no wega gũthiĩ na ũrĩa program ireka atĩ atũgeithie ona atũgeithia nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima nĩgetha tũgacĩre. Jeremia, Bishop Wang'ombe, Bishop witũ Hosea, atungatĩri othe manjĩrĩirio nĩ pastors, atumia atungatĩri, ageni aitũ a gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, Ngai witũ akumio. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwĩta mũtumia wa mũtungatĩri mũthũngũ. Ũka ũgeithanie. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtungatĩri witũ na kanitha itũ nĩ tuonanagia atumia atungatĩri. Archbishop wakwa, Archbishop Wang'ombe na Archbishop Jeremia, Bishop Wahato na atungatĩri othe arĩa me gũkũ, ashirika na ageni aitũ a gĩtĩo, Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ ndirĩ na maingĩ ma kuga, nĩ ndatĩĩka mũno nĩ makũndĩta handũ haha. Njĩtagwo Miriam wa Mũthũngũ. Mũthũngũ arĩ mũthuri wakwa, no mũthuri wakwa tiga akiugire ambe agĩthiĩ akarore na kũrĩa ũrĩa gũikaraga nĩgetha rĩu ngĩthiĩ kũu ngakora harĩirio nake tũgĩcemania nake kũu. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩkĩte gũkorwo haha nĩ ũndũ wa Ruth, akoretwo e mũrata wakwa wa hakuhĩ na ndirĩkĩndige kwaria maingĩ. God bless you so much. Thank you. Mũtumia ũcio nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani. Njĩtagwo Esther Irimũ, mũthuri wakwa nĩ ũcio wĩtagwo Wang'ombe. Nĩ nyenda Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhonokia. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ Ruth. Ruth nĩ mũrata witũ mũno. Twacemanirie kwa Bishop Hosea, tũthiĩte gũ surprise mũtumia wake, mũtumia Bishop Hosea birthday yake. Hau nĩho twacemanirie na Ruth. Ruth tũkĩendana na ngĩmenya no wa gwitũ Kĩnangũbu. Tũgĩtigana ona tũtiahoyanire namba. Tũgĩciria tũthiĩ handũ na mũthuri wakwa. Handũ twathiaga ta thikũ 10. Nake magĩkorwo nao nĩ mabangĩte na mũthuri wake mathiĩ makahurũke ona ta thikũ 10. Tũgĩcemania rĩu twathiaga nao kũnyua cai gwĩka atĩ ndũgwĩkĩrwo. Ngĩtwĩra nĩ ekwenda tũgoka ũmũthĩ na mũthuri wakwa tũmũnyitĩrĩre nĩgetha ahe akũrũ iheo. Tũkĩrana na mũthuri wakwa nĩ agera gacĩra gaitũ tondũ nĩ twendete gũtungata arĩ andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ nĩo matũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Mũthuri wakwa njĩraga nona atumia arĩa akũrũ anyina a maina ũmũthĩ hana ũguo mũranyona no mĩaka ĩngĩ ĩgũka ngakorwo hana arĩa ĩtiguo. Koguo ithuĩ tũreyona twĩna hinya, mĩaka ĩngĩ ĩgĩũka tũgakorwo tũhana arĩa, na ũrĩa tũgwĩka ũmũthĩ nĩguo tũkenda gwĩkwo rũciũ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ, ndaigua ndĩkĩte mũno mũno thĩinĩ wa Mwathani, ona gũkora Archbishop Jeremia. Twĩ ciana nĩ twĩna Archbishop, twĩ neighbor, tũkĩte Karangatha
nĩ anjĩraga nĩ tũgũthiĩ kwa Archbishop Jeremia na rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ kuo. Niĩ ngũkũhoera Ngai Archbishop Jeremia, onakorwo ndirĩ na hinya ndĩ mũtumia, niĩ ndakwendithĩria na mũtumia waku mũtũre matukũ maingĩ na mwĩhererie mĩrimũ na mathĩna nĩgetha mũhote gũtungata kanitha ũyũ wa Ngai. Nĩ ndagũca Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũka kuona kanitha mũthaka ũũ. In fact niĩ hakwa ndirĩ ndona kanitha wa Korinũ mũthaka ta ũyũ. Niĩ hakwa niĩ ndinauga hanyu, niĩ ndauga hakwa. Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Thengiũ mũno tũgĩtungata. Niĩ nyendete gũtungata mũno thĩinĩ wa Mwathani, na rĩu ũngĩbatara ona gũka rĩngĩ no tũgakũrehe na mũthuri ũyũ wakwa. Thengiũ mũno. Rĩu atĩ ndĩwe ngĩruthi. He mũndũ wandĩkĩte mabuku wetagwo Ken Walibora. Augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mabuku-inĩ make. Augire wale ni sisi na sisi ni wale. Rĩrĩa wona andũ aya akũrũ kũrĩa andũ matarĩ bata nao, na Ruthi ndiũĩ nĩ kwarutire ũhoro ũcio. Andũ aya ũguo ũramona, ona ithuĩ kwĩhĩrĩ tũgaikara harĩa haikare ya chairman haha. Aya ithuĩ tũikarĩte haha. Ũrĩa tũgwĩka ũmũthĩ Ngai nĩ akaũririkana, na rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ akũrũ Ngai no agatũririkana. Ngai anenehe mũno. Gwenda kwaria maũndũ matatũ. Number 1, gwenda kwaria ũhoro wa kĩrathimo. Number 2, gwenda kwaria ũhoro wa mũciari. Number 3, gwenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Kwaria maũndũ matatũ na ngũmaria na second time. Ndwa mbere kwambĩrĩria na kĩrathimo. Irathimo nĩ ithano. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai. Arĩa marandĩka mekwandĩka na ihenya, arĩa maroya moe. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai. We have only 5. Tũrĩ o irathimo ithano tu. Kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ kĩa andũ arĩa mahetwo wathani nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo wathani nĩ Ngai. Biblia aragia ũhoro wa thuri 24. Kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wao. Mũndũ ũmwe Ngai aire wathani wa kĩrathimo etagwo Ibrahimu. Ngai erire Ibrahimu andũ arĩa magakũrathima na niĩ nĩngamarathima. Arĩa magakũhe na niĩ nĩngamahe. Akĩheo hinya wa kũrathima andũ arĩa mamũrathima. Kĩrathimo gĩa gatatũ nĩ kĩa mũthuri harĩ mũtumia wake. Mũthuri nĩ arĩ kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wake. Ũguo athuri arĩ othe meha aragia kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia waku. O ũrĩa wothe ahana we aragia kĩrathimo nĩgetha Ngai akamũkinyĩria kĩrathimo kĩu. Kĩrathimo gĩa kana nĩ kĩa mũciari harĩ ciana ciake. Kwaria ũhoro ũcio rĩu hakuhĩ ndikona kũraiha mũno. Na kĩrathimo Ngai-rĩ, theologian arĩa me gũkũ arĩa mathomete theology maugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai-rĩ ndarathimaga ciana, no nĩ atigĩire mũciari arathime ciana ciake. Want to repeat this. Ngai-rĩ nĩwe athikagĩrĩria wendaga atĩa igũrũ rĩa ciana ciao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marumĩte ciana ciao. Kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa mũciari aheaga mwana nĩ rĩtwa, the name. Kana gaciarwo o ũguo gatarĩ karonga. Ruthi wĩna kana kanini gakĩonga karĩ na rĩtwa kana gatiarĩ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũciari aheaga mwana the name. Jabesu Biblia yugaga arumirwo nĩ nyina enda, no rĩrĩa aumire amenya nĩ arumirwo erire Ngai na arĩkorwo Ngai wa ndathima na kuoguo ko gwaku ũtũme gũtũra igũrũ rĩaku. Na kũrĩ ciana nyingĩ mũno tũrumĩte citũ rĩmwe itirĩ ciamenya nĩ ciarumirwo nĩ aciari. Karĩa kamenya hihi nĩko kweraga Ngai ndathima. Arĩa maga kũmenya matũraga gũkũ morũraga. Ndahoya aciari arĩa othe marĩ gũkũ ona angĩkorwo ciana icio no ikorwo igwĩkĩte ũru, cirathime nĩgetha wonage kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo gĩa gatano nĩ kĩa mũtungatĩri.
mutungatiri ni ari kirathi. I don't care who charge. Ndiye na kwa yoro wa kanitha ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. No mutungatiri ucio wanyu kanitha yo thiaga. No ori kirathimo gĩa kanitha ũcio. Na rĩrĩa mũndũ athikira na nĩ kũrĩ andũ angĩ mũno aingĩ mũno Ngai arathimĩte nĩ ũndũ wa kũhe atungatĩri ao gĩtĩo. Wathi ũkenege na ona gĩkorwo ahĩtĩtie atĩa uma makanitha ĩyo. No ndũkanarie ũru wa mũtungatĩri waku nĩ ũndũ nĩ arĩ na kĩrathimo. Rĩu ũmũthĩ anga ũkĩrĩ na kĩrathimo kĩnene tondũ ũmũthĩ mũthende gũkũrathima ta mwana. Gũkũrathima ta mũtungatĩri tondũ nĩ njũkire ndahoya kĩrathimo kĩa mũtungatĩri kĩroge igũrũ rĩaku kinya tene na tene. Na gũkũhe kĩa mũciari tondũ kĩho. Ndarĩkia ũhoro ũcio ndatigia ũhoro wa kerĩ. Naguo ũhoro wa kĩ? Mwathani. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũciari. Aciari Ruth nĩ atatũ. We have 3 types of parents. Atatũ. Mũciari wa mbere tagwo na gĩthũngũ biological parent. Nĩ mũciari ũrĩa wagũciarire na mwĩrĩ. Mũciari ũcio akũheaga kĩndũ kĩmwe tu. Mũciari ũcio akũheaga creation. Creation nĩ ũmbi. Twĩkaga Ngai ya kerĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ mũciari. Tondũ Ngai nĩ mũciari wa mbere, Ngai ya kerĩ nĩ mũciari. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũciari ũrĩa wagũciarire. Ũguo Ruth ndĩrenda kwaria ũhoro wa Jeremia na mama. Na ndameta ũguo ndũkae kuona ta ndamahũthia. It is with all due respect. Mũciari ũcio akũheaga creation. Mũciari wa gũciara na mwĩrĩ akũheaga ũmbi. Nĩkĩo onaga kana kanini karoragwo nĩ nyina ta iria rĩ riko. Kũhumbĩrwo kũringaringwo karĩra akoragwo agĩkomba nĩgetha gagatuĩka mũndũ mũnene. Agakanyitĩrĩra agakarora agakahe nyondo nĩgetha koke kanenehe gagatuĩka mũndũ. It's the first creation. Tondũ nĩ agaciara athiaga agĩkaroraga. Ũngĩrora mũtumia ũrĩa wĩ harĩa anyitĩte kana na agekĩra mbocori na agacoka agakorwo nĩgetha gatikaigue heo gagatuĩka mũndũ mũnene. Mũciari ũcio nĩ arĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Atumia aya matingĩaria no maugaga gũtirĩ ruo rũnene ta rwa kĩ? Ta rwa gũciara. Hĩndĩ ndĩraturĩtwo nĩ kĩara gĩkĩ ndĩranyina mũirũ rĩ kĩara gĩkĩrantura gĩkĩ ruo rũkĩrĩte rwa kĩrĩa akĩnjĩra wewe wahegerete ku. Ndaro ndingĩũra rwake rwakĩhandaga agĩka atĩrĩ. Rĩu niĩ ndamwĩraga rwakwa rwakĩara. And I want you to know that the pain, ruo rũu mũciari aiguaga rũkinyagĩra Ngai ũguo. No nĩ nyonaga atumia nĩ matũhĩngĩcaga hau hanini tondũ rĩrĩ no kũria agĩkorwo mũndũ nĩ ekuire ruo rũnene ũguo rĩ acokaga gwĩka atĩ kangĩ gake. Hau nĩ muone hau no nyonaga nĩ matũhĩngĩcaga. I want to talk about that talent. I want to talk about that talent. Rĩrĩa kwaria ũhoro wa mũciari, are we together? Ruo rũu nĩ rũkinyagĩra Ngai. Gũtirĩ mũndũrũme ũkĩraga gũthiĩ kũmenya nĩkĩ kana kareka. Mũciari wa mũtumia atũraga na kana kau. Nĩkĩo wonaga andũ magĩa indo matiambaga gwĩta athuri, mambaga gwĩta nyina. Tondũ Atiana cia Isiraeli, the Israelites, ndĩreugaga mũndũ angĩheirwo kana gakahĩ akoyaga na igũrũ gakaigĩrĩra kĩero haha ũguo iru akauga this is my son agakanengera nyina. No angĩheirwo kana gakahĩ gakairĩtu akoyaga na igũrũ akoiga this is my daughter. No gĩkeno kĩa nyũkwa. Nĩkĩo wonaga mũirĩtu nĩ arĩ bata na ithe.
ikara uthi hau mano ke nyingire kiugo-ini kio muthi no andu aria maheaga aciari gitio Biblia yugaga wa kunyarara ithe kana nyina ndaheagwo kuhera hatire handu heagwo ati ahere arathimwo no marego moigaga is equals to death koguo nĩ kono wĩte kũrathimwo na mandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũtĩaga nyina na ithe akorwo agĩaga maũndũ matatũ. Number one, akagacĩra. Number two, agatũra mĩaka mĩingĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgacĩra ti kwĩrutanĩria nĩ kũhe mũciari gĩtĩo nĩgetha ũgĩe na maũndũ merĩ ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ na ũcoke ũtũre hĩndĩ ta Ngai witũ nene mũno. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte ti tondũ wa kũgeria no nĩ tondũ wa gũtĩa aciari. Rĩu ndũngĩtĩa aciari aya ucoke ũtuĩke atĩ ũrĩthiĩ gũkĩhoyaga Ngai nĩegũtũma ũgacĩre na Ngai nĩegũkũhe matukũ maingĩ nĩ ũndũ wa kũririkana aciari aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And I want you to make it somewhere. Njĩtĩkĩriai thome kiugo kĩmwe tũtiendaga kwaria ũhoro wa mũciari tondũ ndirĩ no nĩ njũĩ thĩna ũrĩa ngoragwo naguo. Ndini ĩno itũ ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno na rĩmwe nĩ ndigagwo nũ ngwĩra rĩrĩa maũndũ maritũ no ngamenya korwo maitũ eho nĩ ingĩteng'eraga kuo mara maitũ hana ona no. You may not realize if you are here to have a parent. Ndũngĩmenya nĩ kĩ wĩna kĩ no ũkamenya kĩ bata hĩndĩ ĩrĩa gĩkehera. Nĩguo mũndũ wĩtagwo John Ford augire mũthuri waku angĩkua no ũhikanie. Mũtumia waku angĩkua no ũhikanie no mũciari waku angĩehera ndũkona ũngĩtake. Marorei mũmahoere nĩgetha matũre mũno mũgĩrage kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte na timu yaku ya foundation. I want to say this. Ndio rona maikarĩte haha na gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũno kana kĩnini maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ ndiũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie na ndiũĩ rĩrĩa ũgatia no rĩu haha ndũgamĩte ndakũhoera o ihoya rĩmwe na foundation yaku kĩrĩa gĩgũkumbũraga Ngai arokwehereria nĩ ũndũ wa kũririkana aciari aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No mage kuuga ũndũ, but I want to say this from the heart. Atĩ Ngai nĩagatũma mũthenya ũmwe ũgenya kũrĩa wendaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda kwaria kiugo kĩmũno mũno na nĩ ũguo rĩu ndenda gũthoma kiugo kĩmwe tu. Ya Ruthi anjĩrire no ende ngoka na ngĩmwĩra nĩ ngoka. Kĩnjano nyende ũkahunjia ngĩmwĩra nĩ sawa. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũthoma gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 11 na kamũhari ga 12. Nĩngũthiĩ na ihenya Ruthi ndikwenda tũcererwo. So I want to read the book of 1 Kings chapter 12, chapter 11 and verse 12. Ndenda kwaria ũhoro mũhũthũ mũno. Na ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo kwaria na Gĩthũngũ ugaga atĩrĩrĩ no kwaria na Gĩkũyũ. Theme nĩ protecting our generation. Kũgitĩra rũciaro rwitũ. Nĩngũcokera kiugo kĩrĩa Ruth kwenda kwaria nĩ kĩu kũgitĩra rũciaro rwitũ. Just verse number 12. Athamaki wa mbere 11 na kamũhari ga 12. Okay. Kiugo kĩa Ngai kirauga your grace. Verse 1 Kings chapter number 11 verse number 12 irauga ũũ. No ndiĩka ũndũ ũcio matukũ-inĩ maku nĩ ũndũ wa gũconokera thoguo Daudi no ngatunya mũrũguo. Cokera. No ndiĩka ũndũ ũcio matukũ-inĩ maku nĩ ũndũ wa gũconokera thoguo Daudi no ngautunya mũrũguo. Ndenda rĩu kamera ici kaba wage handũ hangĩ kuoya. Rĩu thoma ũrũgamĩte haha makue wega andũ aya tigana na niĩ ũyũ Ruthi hau no ngendo karirikana. Okay.
reke njokere your grace rauga no ndieka undu ucio matuko-ini maku koma ni undu wa guconokera thoguo Daudi no ngautunya muruguo. Bwana Yesu asifiwe. Ruth githongo kiugaga atiriri, however, for the sake of your father David, I will not do this in your lifetime, but during the reign of your son. Ciugo icio nicio ndĩrenda kwaria. Daudi rĩ ekire maũndũ matatũ. Number one, Daudi rĩ nowe mũndũ mũthamaki ũrĩa wathire gwetha thahabu nĩgetha akĩre Ngai nyũmba. Nowe ndaikaraga ya thahabu. Number one, nowe mũthamaki ũrĩa wathire gwetha thahabu nĩgetha akĩre Ngai nyũmba. Kanitha ta ũyũ nowe ndaikaraga ya thahabu. Ngai akĩandĩka record. Are we together? Twĩ hamwe nginya hau. Number two, Daudi nowe mũndũ ũrĩa woĩ gũtigĩra Ngai mbara. Rĩrĩa mbara yamũkĩrire ya itũũra ndatindanagĩra nayo, athiaga akera Ngai, ĩyo mbara ti yakwa, nĩwe ndatigĩra ũndũĩrĩre. Rĩrĩa ũkĩrĩrwo nĩ andũ a kanitha ndatindanagĩra nao, athiaga akauga ĩyo mwathani ti yakwa, ndagũtigĩra ndathi wĩra waku. He was the only king. Nowe mũndũ ũrĩa woĩ gũtigĩra Ngai mbara. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ mangĩhota gũtigĩra Ngai mbara ciao? Kaũndũ kanini ũguo nĩ athire gwa cibu. Kaũndũ kanini nĩ athire kwa mũtungatĩri. Kaũndũ kanini nĩ athire goti-inĩ. No Daudi gũtirĩ mbara ĩrũĩrĩire, oĩ gũtigĩra Ngai mbara ciake. Ũndũ wa gatatũ, Ruth ndigũthira hinya nĩ ũndũ wa mahinda. Ũndũ wa gatatũ, King David nowe mũthamaki ũrĩa oĩ kũhera. Ahĩtĩria Ngai. He was the only king wathiaga agekĩra nguo cia ngũnia agathiĩ akaherera Ngai, Ngai akĩona kũhera gwake. Niĩ nĩ andũ aigana mathiaga kũhera na Ngai akona kũhera kwao. Na ihinda rĩaku ũmũthĩ, hĩndĩ maũndũ macio matatũ Ngai akĩmandĩka. Are we together? Twĩ hamwe nginya hau. Rĩrĩa mandĩkire ihinda rĩake rĩa gũtiga ũthamaki rĩgĩthira, kĩrana mũriũ wetagwo Solomon. Solomon Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa aikara kanitha, marĩo moigaga akire kanitha wike, agĩkĩra itĩ wike, akĩrugĩra andũ irio wike, agĩcoka agĩikara thĩ. Ona andũ makĩrĩa agĩkena mũno. Ngai agĩtũmana. Njĩtĩkĩria njuge ũguo na korwo ti wega. Theologian arĩa me gũkũ nĩ atĩ andũ arĩa generous matihoyaga. Andũ arĩa generous, muonaga andũ arĩa tana. Andũ arĩa tana ndũngĩkũmũkora ehingĩte. Andũ arĩa tana matihingaga. Wĩra wao nĩ gũthiĩ gũcaria indo andũ moke marĩ. No ndehingaga. Andũ acio matihoyaga. Ndũngĩmũkora akĩhũra thingo akĩrĩraga. Generous people. No ũtũtaga history ya bũrũri na thĩ yothe yugaga the happiest people in the world are the most generous people. Andũ arĩa akeni mũno nĩ waheani. Ndiũrore andũ arĩa akari. Nginya ona agĩtheka ndarĩkagia. Atheka tu. Rĩu nĩkĩ kĩramũthekia. And therefore King Solomon nĩ ũndũ wa gũkena ona nĩarĩkĩria Ngai nyũmba. Biblia yugaga Ngai agĩtũmana. Akiuga thiũrie mũndũ ũrĩa kĩrĩa kwenda ndĩmũhe. Tondũ andũ arĩa generous matihoyaga, no nĩ Ngai ũmoragia nĩkĩĩ mekwenda kũheo. Are we together? Na andũ angĩ kanitha-inĩ ciao merwo meyandĩkithie kwĩna ageni, andĩkithagia cumbĩ, kĩndũ gĩtarĩ na value nene, ndona nĩ ciringi 10, agacoka kuga Ngai he ũũgĩ ta ũrĩa waheire Suleimani. Ndũngĩheo, no nginya wambe ũhutie ngoro ya Ngai nĩgetha Ngai agũtũmanĩre auge nĩkĩo ũkwenda. Cainĩ
matihoyaga na Ngai omoragia nĩkĩ mekwenda nake Ngai akamarathima tondũ matibatarĩte maũndũ maingĩ nĩmabatarĩte o kũheana nĩgetha Ngai amarathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Are we together? Hĩndĩ ĩrĩa Suleimani ekire ũguo ndingĩũria kahe mũndũ ũngĩ ũroka tondũ generous people matihoyaga nĩ Ngai ũmoragia kĩrĩa mekwenda. Ngai witũ anenehe mũno. Are we together? Are we together? Hĩndĩ ĩrĩa Suleimani arĩkirie gwakĩra Ngai nyũmba, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie gwakĩra Ngai nyũmba, it goes by saying, are we together? Rĩrĩa athire na mbere na gwakĩra na akĩrĩka nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe mekire na Ngai. Mamu ndingĩaria ũgĩũkaga. Atigane Jeremia angĩigua ũru ingĩkũnyita ũguo ngũhutia hanini tondũ ndikwenda gwĩka atĩ nĩ kĩrĩa ingĩakũhaga no ningĩ wee huoko hau tondũ ndirĩ maitũ reke ndĩmonage gũkũ makĩhĩtũka. Hĩndĩ ĩrĩa Suleimani arĩkirie Biblia Ngai akĩandĩka makĩandĩkanĩra ũndũ ũmwe makiuga atĩrakĩrwo nĩ Ngai ũndũ ũrĩa ngũkũhoya nĩ atĩ ndũkanahikie na rĩrĩa andũ ayaku matikanahikanie na atumia ndũrĩrĩ. Do not get married to foreigners. Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ ũguo-rĩ nĩ ũndũ wa gũtũnga na kũgĩa ũũgĩ maandĩko moigaga akĩriganĩrwo akĩambĩrĩria kũhikia atumia ndũrĩrĩ. We no kũhota hanini ũguo wenduria ndingĩũrio nĩ mũndũ. Thank you. Rĩu nĩ ndatapu kĩrathimo kĩrĩa ũkũrathimwo nakĩo. Are we together? Hĩndĩ ĩrĩa Suleimani Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkanahikie atumia ndũrĩrĩ, no Suleimani nĩ ũndũ wa gũtonga na kũgĩa ũũgĩ na kũgĩa indo akĩriganĩrwo agĩkanja na agĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Ngai akiuga augĩte atĩrĩrĩ mũndũ angĩka ũguo-rĩ batarĩte gũtunywo thamaki wake ũnengerwo one of the officials igĩtaine nĩkĩ na ihenya ndungata ĩmwe yake kana ũragwo na ũndũ merĩ. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa athũkirie the covenant between him and God, Biblia yugaga rĩrĩa Ngai akinyire kwenda kũmũũraga kana kũmũtunya thamaki akĩririkana maũndũ marĩa matatũ ithe ekĩte wetagwo David. Hau nĩho augire however ona angĩkorwo nĩ ũhĩtĩtie nĩndaririkana thoguo maũndũ marĩa ekĩte na ndigũkũũraga rĩu. I will not do this now. Irathimo-rĩ citiũkaga ũguo ciũkaga ũguo mĩena yothe no nginya indo icio ithiĩ ũguo. Are we together? Hau nĩho rĩrĩa Daudi rĩrĩa Ngai arorire akĩona ũyũ nĩ mũriũ wa Daudi na maũndũ marĩa ekĩte akiuga atĩrĩrĩ ndigwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa kũririkana thoguo. Ndĩenda kwaria ũhoro wa kũgitĩra rũciaro rwitũ, protect your generation. Maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ marĩ mega nĩ magatũma Ngai agatũnina ciana citũ ũthamaki-inĩ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. However for the sick, rĩu nĩ tũrĩ ũguo nĩ tondũ wa kũgeria no gũkorwo ũrĩ ũguo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jeremia na maitũ witũ wĩ haha. And that's why we are here today. Nawe wambĩrĩrie gwĩka wega nĩgetha Ngai agakũrathimĩra kana kau gaku getagwo ũrĩa getagwo mũte na kau kangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Are we together?
Father, for the sick. Tutire haho mothe tono tugereti. We are not here tono ne tugereti. No tu haha ni undu wondu wekirwo. Ngai anenehe muno. Tahoya foundation yako. Ni undu wa kuririkana andu aya. Ona andu aya mangikaga kuririkana. For the sake of today, tahoya Ngai akamuririkana. Thina uria ugakorwo ugiuka thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu maria mega twikaga nimo matumaga Ngai agaturirikana. However, for the sake of your Father, I will not do this in your lifetime, but during the reign of your Son. Augira atiriri, ndekumunina na ndekumutunya thamaki. No mwana wake Ngai ndaninire pale ameigeire ciana ciake. Message yako imanini muno itirairuririrwa na njira ya gwika wega. Yetho na gikorwo Ngai na gakorwo twimwithiirie akaririkana wira uria mwega tugukorwo twikite umuthi akaririkana ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ninumagwo muno Facebook ni kwa kurumithanio na dini no ndiendaga kwaria uru ogetha Ngai akaririkana kaundu kega tutaneka akagitira ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Daudi akiri oguo agituma ciana ciake ciage kuninirwo thamaki ni tondu wa maundu maria ekire. Ngai witu anenehe muno. Are you together? Whatever you are doing, it is recorded. Uhoro ucio rekwa mothe na foundation yako. Chairman and your team, whatever you are doing, it is recorded. Ni muigeirwo nigetha riria uthamaki wanyu ugakorwo hetetie Ngai akaririkana. Nä kå rä ende ruthi athiä kahakana. Nä kå rä ende athiaga barainya magathiä na andå magathiä kå he andå akorwo irio. Ngai nä akaririkana akå honokerie thä na å rä a å gakorwo ho thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu. It is our time now to do the best that we can. Tå hote gwä ka maå ndå marä a mothe tå ngä hota gwä ka nä getha Ngai akaririkana hä ndä ä yo yakinya thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu. Å horo å cio nä thiaga må no ndikwenda kå å twara må no. Suleimani nä aninire mä aka yake na rä rä a kinyire kweherwo thamaki-inä woirwo nä kamwana gake getagwo Rehoboamu. Rehoboamu woire thamaki arä athane mabå rå ri 12 tribes 12 countries no athire kamwe agä akorwo hana aigana gavana no atuä kire MCA agatuä kire gavana nä å ndå ihä tia rä rä a rä ahä tiri. And what happened after that? Rehoboamu athire katura getagwo Juda. Katura kau getagwo ka Juda ri kari karume. Agetha katura kangi. Katura kau kangi athire gwathana ri kaikirire andu mari arume. Riria kaikirire maikaranire matura macio meri magithina. Tondu rwari ruriri athigirwo athe kabũrũri kamwe no agĩathana akinyitanirie andũ erĩ na rĩrĩa maingĩranire magĩthĩna. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩingĩrana nao ũthĩne. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩingĩrana nao makorwo nĩ marumirwo ũthĩne. Nĩ mone wega kũrora andũ arĩa mũraingĩrana nao. This morning mwena mũcemanio Naivasha na nä hå rä irwo nä mwanake twathomaga nake the last 30 years. Akira atiriri niä Wang'ombe ngwethete nä megå kä te toguo tondå warika rä mwe rä kä ragwo ndå ĩkaga atä noguo ekå njä ta Wang'ombe ndakå ra niä ndagå rire må gå nda mbuci na ndå rä a twanyitanire nao tå thiä tå kagå re nä ndathä nire må nene nä ndathä nire piu ekå njä ra guo twä na irumo rä rä a rä the morning nä ahå rä ire thimå nyingä må no nä ngå kä ra hau ngä kuonaga nä twanyitanire na andå ngä thä na piu ngä thä na må nene rä u nona nä gwa Jesu nona Wang'ombe magaitiri sorry tondå nä guo ekå njä ra magaitirikana ndirikana arä må tumia korwo na å kå mbuci kä mwana rä u kä ranyua bangi ndaigua kä na å kå girigi ambä rä ria kå njä ra. My point was andå arä a nyitanire nao
githina tunuko mari arume andu itureke ituike wega nigetha tutikananyitane na andu magatuma tugathina na kuri mundu mongejitana nake otamucie na tikwenda no ho are wa itura etagereire gukora riri aku thiini wa ritwa ria Jesu for the sake of your father, for the sake of your father. Na kura Ruth wala ndo ndimo na magera gweka ule kana foundation na maremu no ko wira ra rutirwo ni Jeremia gioka guku mena mama kirimia gwika atia ndikyo jariri oro wa muciari my mother etagwo Wakari ni akwira ni haru guko na ni arugagira ndo matari ogithio no my father ndari muhutu oka kamwira we Wakari we no yuri uraheirio urani nira ciana irio aukaga atiriri ndikana kanini ni aigua akiuga uguo. She was very generous. Aukaga atiriri ndirito no korwo andu andirahe irio ri nio magatuma twana twakwa turathimwo. Today I am not that bishop because I'm better than anybody else. Today bishop tondu de mwega yuti Kenya no yothe gukira andu aria thi no gukorwo ne kuri kaundu gakirwo ni maito kana karuthi ureka mothe nigetha Ngai akuririkane rekai twike wega mothe nigetha Ngai agakuririkana for the sake of our father ne kuri hende Ngai akaririkana wira uyu na wewe Ruthi tiakugate kamutumo ito ici ni nyike okaria kama mundu egukua kana iri kana ukira riheo tahoya Ngai akigarure kigakinya iguru gitwarwo na ruhuho gatuike kirathimo kinene nigetha Ngai akuheaga indo nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũrathimĩra foundation ĩyo yanyu na ndarathima andũ a itũũra rĩrĩ na ndamũrathima aciari Ngai aromũrathimĩra ciana cianyu kũrĩa irĩ nigetha imũririkanage toguo Ruthi atũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai aromũrathima na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici ciuma ciakwa cituma mũhothi MC ndo na bae pesa jikie oro riu ciana ciakwa ikaririkana tuhurirei mugathe munene witu mwana ni weje